Good morning, karibu sana mwiroreri witu twendete muno makiria rucini rwa umuthi ari WCW muthenya wa Wednesday wetatu hari kiumia ngakunyita ugeni na ngakuria good morning ni warahuka oro wega karibu sana na nigetha tugitwarane hamwe nawe thiini wa muthenya uyu tabarira ni ya Igaguriro ngikunyita ugeni ni njitagwo Muthoni wa Wambugu na no kinjaranirie kana waranirie hamwe nani kuhitukira page itu ya Facebook na niyo Muthoni wa Wambugu Nyarari karibu sana oro ringi na mwihoko wakwa ni ati ni wake arahuka o wega wina merigirira meru ma muthenya wa umuthi ni tariki 16 mweri wa kanana mwaka wa 2023 tuthiite wega muno makiria tukoretwo twi hamwe tunyitanite na Ngai aroturia ndugu ino ngagicokia ngatho ni inyu othe aria mutunyitagirira na njira nene mugatuma messages cianyu mukoria ciuria ona tugaikona ihinda riega ria kwaraniria na kumenya niki kiraria kingi tugigiethagira kihonia nie ni ndakunyita ugeni rucini rwa umuthi nigetha tugitwarane hamwe nawe tabarira ino yambagia thaa imwe kinya thaa 4 cia rucini koguo ndiriukiriria gitigiki cihanda thaa 4 cia rucini muthenya wa umuthi tugukorwo tukimurika maundu makigimainie na uteti na utongoria wa bururi ririkana kamiti ni githiite na mbere na gukorwo cikiunanira njung'wa kuma mwena wa Azimio oro hamwe na thirikari Kenya Kwanza magigetha kihonia kigimainie na ndugamano iria ciakorwo cigikiyumiria thutha wa ithurano ciiriga gukorwo ikihanika mwaka umwe riu muhituku na macio ni mamwe ma maundu maria rucini rwa umuthi The Daily Nation oro hamwe na ngatheti ya The Standard na ningi no tugugikona ihinda ria kuingira miciini tumurike horo wigie ureri wa ciana na makiria ni ihinda riri makiri miciini turore ni atia tungimahita na miena yothe kumanagia kuri na aciari oro hamwe na arimu na horo wa kurehe uiguithanio kuria miciini karibuni sana oro ringi na nigetha tugikorwo tugikiaraniria rucini rwa umuthi nigukorwo ngithoma kiugo kia Ngai kiria gigukorwo gigitutongoria gikuma thiini wa atumwo 14 kamuhari ga 10 na Acts of Apostles reke tumithome atumwo niyo ndiretha 14 kamuhari ga 10 reke ni ndamiona tukuhuthira ya thimu na wituika ndiendete ya thimu muno ndaga kirikaniro kienyewe haya atumwo 14 kamuhari ga 10 kiugo kiria kiratutongoria muthenya wa umuthi gituike kimuri na nigetha gikorwo gigituonia njira kiugo kia Ngai kirauga atia atumwo 14 kamuhari ga 10 agikianirira na mugambo munene akiuga atiri rugama wihande na maguru maku nake akirugama o rimwe agitwara nakio kirindi kiria kionire uria Paulo ekire gikianirira na ruthiomi rwa andu a Likaonia rikiuga atiri Ngai nicikorukite igoka thi kuri ithuĩ ihana ta andu haha ni haria Paulo agikorirwo agikiaria na mugambo munene akiuga rugama wihande wega na maguru maku reke thome hau iguru nigetha tunyite wega nake agikara thi agithikiririe Paulo akiaria nake Paulo akimuikiria maitho akiona ati ari na wetikio wa gutuma ahonio ni kiama kimwe kiaringirwo ni ukuririkana hindi iria Paulo makiri ni korokoro-ini magikitio ndikakorwo ndiraheana ndeto gutari kuo ni horo wigie witikio rucini rwa umuthi na kiugo kia Ngai kirauga stand up on your feet. At that the man jumped up and began to walk. Ni witikio uria ari naguo nikio giatumire akorwo akirugama na agikirwo ni Paulo akorwo akirugama na ni undu wa witikio cio akirugama witikio ni turona ni ukaga na njira nyingi muno makiria guthikiriria kiugo kia Ngai guthikiriria ndungata cia Ngai na hau niho witikio ukoragwo kio exercise na na wakiona by the word only ni akorirwo agikirugama na agikorwo akihanda wega. Today ndirenda gukumiriria ngwiri ati take a step now towards your miracle. Ririkana ciama ni nyingi na no irahanika titari kuma kiambiriria ara twiciragia ciama ciahanika go thiku icio mai magatuika defeat na ciama irio kuno irahanika no ukire na witikie kiugo gia gukorwo gigutongoria muthenya wa umuthi ati no umagare no korwo kiona wira angikoni wira uretha angikoni biacara kura hingura ndukoretwo gikiona oro na kihingurago wira ukauma utari itikia kiugo rucini rwa umuthi korwo na witikio otoria wari na ndungata ino iria yerirwo ni Paulo rugama na wihande no nake ni tondu ari na witikio muiganu agikorwo akirugama na akihanda wega kiu ni kiugo kia Ngai tukona witikio rucini rwa umuthi ni tuthie na mbere na kwihoka Ngai na to gwitikia ndoro uguo ni gwitikia kiugo kia Ngai kiria we kaingi augaga
atite kiugo giake ona gukira ritwa riake na ritwa-ini ria Jesu arotumenyerera arotongoria makinya maitu arotumenyerera mathiro-ini citu mutwika niwe kimuri gitu tutongorie na iguru ria maundu mothe kumanaga na kiugo giki twathoma thiini wa atumwo 14 kamuhari ga 10 Ngai arotutuma tutwike amwitikia thiini wa ritwa ria Jesu ni tuthini na mbere rucini rwa umuthi na nigetha tukorwo tukimurika oro hanini maria mari ngatheti-ini na kumanagia na hau tukorwo tugicenjia gia na nigetha tuingire tumathathaure na njira nene ya wandanduku na ngatheti ya The Daily Nation kege tumemedito hiogu yari to hiogu ni tondu thiini nyenda kumenya ni ngatheti cia ritohira uguo thiini ino horo wigie maundu maria marathie na mbere kuria mwena wa Eldoret county ya Uasin Gishu na ni horo wigie mainie na conference area ikirikuo horo wigie devolution igikungwira miaka 10 years of devolution, the present and the future. Devolution twakorio twamiaririria na warie muno muthenya waira irehete mugaruruku mariku turakiona kwina mawega na kwina mauru. Riu ngatheti ino ni ratariria niyo ino iri thiini wa ngatheti ino irauga Devolution Conference 2023 ino niyo insert uhoro wothe wigemainie na devolution counties we haha ni tugukorwo tukiumurika na warie ni insert iri thiini wa ngatheti ya The Daily Nation ya the romothe rauga atia reality check na uyu ni horo wege mainie na policies iria cikire kuo cia gutigirira ati maundu ni makorwo makinyihanyihia thogora wa muturire guku bururi-ini na ngatheti ni tugukorwo tukimurika na warie muno makiria uhoro wigie maguta gukorwo makieheria subsidy ni ndirona ni uhoro wikireirwo haha uhoro wigie economy mitumba uhoro wigie housing levy hakinya ni uhoro wigie affordable housing ono horo wigie thitima iria koretwo ri na goro muno makiria macio ni mamwe ma maria ngatheti nino na ndirakiona horo wigie Ruto Raila to get report by talks team in 60 days. Riu horo niwe yumiritia ukauga ati thiko 60 nicio igukorwo ikioneka miti iria igicaguritwo kurugamirira mwena wa thirikari oro hamwe na mwena wa mung'ethaniro na ni horo wigie kurehe kihonia kiria gikoretwo kuo kukoretwo na mirurungano ona hamwe na andu gukorwo makiumira mabarabara-ini makenda thirikari imathikiririe na tugakiona cost of living ni kimwe kia maundu maria meyumiritie macio ni tukumurika na warie. Iyo ni ngatheti ya The Daily Nation. Ngatheti ya The Standard nayo iroria where are they giki ni kiuria ndiakorirwo ngiuria oro nakio muthenya wa ira aria turakiri nao na ni uhoro wigie commissioners aria makoragwo makirugamirira ithurano mwaka umwe muhituku mweri ta woyo Kenya ni maumirire magithi magicagura atongoria ni kuri kamiti yakoretwo yumbitwo ya gutigirira ni makorwo magikuruhania kana gukorwo makihangania na mihango ya ithurano na ni kamiti ya ithurano na mihaka IEBC umwe wa atongoria ya ngatheti iroria kana IEBC commissioner ngatheti iroria where are they now na mundu gwetwo Juliana Cherera ari former IEBC vice chair ni wari munini wa Wafula Chebukati na ni twakionire muno uhoro wake ukiyumiria na makiria haria githurano gia kianagiriro tukiona matakuiguithaniria hamwe na munene wake Wafula Chebukati na thutha ucio kinyagi igoti gugikionania mamwe ma maundu maria matakionekete mari mega thiini wa githurano kio no riu ngatheti iroria mathire ku mari kurani tuku matire forori-ini kuri mundu retwo Irene Cherop Masit uyu nake ari omwe wa IEBC commissioners na ni tugukiririkana wega muno makiria mari kuria Bomas of Kenya magithii na mbere na gutariria maumirira ma githurano kiu na rita ria muico gukamona hakirio mwaka-ini ucio na ni thutha wa ithurano icio na gukorwo makihangania na kana cira okuruhanitio igoti-ini no riu ngatheti irauga magithire ku ni tukumurikana nigetha tukimenye uhoro ungi naguo ureyumiria ni uhoro wigie devolution no toguo ndakwira wi ha ngatheti-ini ya The Standard ona guo ngakiona conference ino igithii na mbere kuria mwena wa Eldoret 10 years. This year's devolution conference is the 10th since Kenya adopted the new constitution. No ni harikire na kiuria kireyumiria kigi conference taici ikoragwo igikihanika maita kwa maita ikahuthira mbeca nyingi muno makiria no maria makoragwo makiariririo no mathina maria makoretwo kuo gwa kahinda ka miaka 10 koguo ni kuga devolution yambiriria mathina maria twaragia mwaka wa gatatu ona riu
ya mana korwo kuo no ugakiona conference ta ici maita maingi huthikagira kimanjika kia besha kwa hiyo ukona ugaruruku thiini wa kongamano ino ikiri kuo gwa kahinda gaka kuria mwana wa Eldoret kiu ni kiuria kimwe kirakunuka thiini wa ngatheti ici ni tukumurika mari muno makiria na nigetha tukione hena opinion imurikitwo ngatheti-ini ino irauga away from the noise that has led us to dialogue and showbiz around eternal promises. What is actually being done to get from today to tomorrow? If we strip down the first year of this administration, that's the real question. Ino ni opinion ni haha karatathi-ini ga 10 na irauga atiriri ni twambe tweherere maundu ina hot ya na miario o ya gutigirira ati ni kundanirwo njongwa gatagati ga thirikari oro hamwe na mwana wa mung'ethaniro ni tukorwo na reality check ya gukorwo tukirora thutha wa mwaka umwe thirikari gukorwo icaguritwo ni mariku itungateire Wanjiku. Iyo ni opinion thiini wa ngatheti citu rucini rwa umuthi na ni tugucimurika na warie muno makiria nigetha ngoro ngicenjia gia reke twamurikire maundu mamwe ma mawoni maria magikoretwo kuo magikiyumiria na ni uhoro wigamainie na utongoria wa bururi wa Kenya na wega nawe na unjurie kiuria giaku na nigetha uko kiaranirie hamwe na ithu rucini rwa umuthi kuria thiini wa social media @Muthingi TV oro hamwe na Muthoni wa Wambugu Nyarari na ndono uhoro wigie Worldcoin urio ngatheti-ini ino find order says data boss ni tukumurikania kana Akenya ingi muno marite maraini miraihu muno makiria makioyo data ciao kwitukira njira ya majona getha makoma kiheo besha uhoro cio no uthiete na mbere na guthingiririo ugakirwo ni undu ukoretwo kuo ona data ya Kenya ingi ni aria yoetwo na tutikikio gitumi igukorwo kihuthika ati ni tukumurika macio mothe no kiriga kia ndereti ya Worldcon gitire kiramenyekana ona kana gutaukwo na njira iria yagirire orire kamiti ya mwanya iria iraikigia andu na gukorwo magikimarora oro hamwe na kumathorima uhoro wigimainie na Worldcoin na niguo gucokia ciuria kuringana na commissioner ino kana kamiti ino iratariria ikauga uthuthuria wa kumenya undu uyu wambiriirie kuna uria makoretwo magikuruhania andu a bururi wa Kenya undu no ugithiete na mbere na gukorwo ugithorimo tukumurika riboti iyo no thiini karatathi-ini gakana na tukunyitithania uhoro ucio ndiramenya na warie ni tugukorwo tukiwandandukira muno makiria kugitio wara na njira nene muno makiria na ndirona Worldcoin defined our orders data commissioner tells the house ni guthiete na mbere na gukiurio ciuria uhoro uyu wakinyire ha wambiriirie ku ni amakoretwo magika uhoro uyu na ni gwa kahinda kaigana atereke twamukire report iyo na nigetha tukorwo tugicokereria tumurike ngatheti citu karatathi gwa karatathi oro hamwe na kiugo gwa kiugo. Office of the Data Commissioner pursuant to the power under Section 9(1) and 59 of the Data Protection Act has commenced a multi-agency investigation to ascertain the true position of the processing activities of Worldcoin. The Office of the Data Protection Commissioner is yet to establish the numbers of the Kenyans who have signed up with Worldcoin. The Act provides explicitly that state that the data controllers and data processors do not have to be resident in Kenya to make an application for registration. According to you, you are here to clarify that it's not your job to know their core business. It's not your job. You don't care two bloody hoots about it. As long as somebody fills this form that nobody sees, nobody assesses, nobody looks at electronically, as you've just told us. In Parliament you said the same thing. Once this form is filled, what then? What is your job as the data processing what do you call yourselves? Data Protection Commissioner. What is your job? Is your job to then find out, A, is this sensitive data? They're saying it's sensitive. And this issue of Worldcoin is not a surprise. It is something which was well planned. But these dates clearly outlines that there is need for scrutiny of the reports that you've given and highlights of questions for responses sent to the Commission and the team, and then the multi-agencies who are implicated in this. So we need a actually, this should not be that could it be. It must be an inquiry.
nĩ ngatho na nĩ twagicokereria tugieterera aria tugietereire magikorwo magibanga methagathagite na nigetha tuingire tumurike ngatheti rucini rwa umuthi nguingira in the 10 years of devolution rucini rwa umuthi tumurike horo wigie ihinda ikereka ria miaka 10 kuma devolution kana utamburukia wa mahinya wakorwo ukikingira thiini wa bururi wa Kenya kwitukira gatiba ga 2010 karia tukoretwo tukihuthira 2010 mwaka wa 2010 karia tukoretwo tukihuthira na uhoro ucio niguo wi haha ndakwira insert ya gatheti ino niyo tukumurika devolution conference 2023 10 years of devolution, the present and the future. Nidona uhoro wigie kigomano giki kiria gigukorwo kuria thiini wa Eldoret na gikoretwo kuo mundu gwitwo Anne Waiguru ni arakorirwo akirekereria ndumiriri igie murugamo wa devolution na akorirwo akirekereria mweri-ini wa gatandatu na ni arakorirwo agitariria maundu mamwe ma maria mega monekete thutha wa utamburukia wa mahinya kuria thiini wa county government bururi wa Kenya na kuma kubwo kwa devolution tugikona county 47 kuria mahinya matamburukirio kuma the national government na mahinya maya magikorwo magikikirwo kuria matura-ini na gukiumbo thirikari cia matura iria nicio the county government itongoragio ni magavana. Riu kuringana na utamburukia wa mahinya uyu ni ndirona for a good example ni kuria Vihiga county report iria irakorirwo kirekerania ironania uhoro wigie utamburukia wa mahinya uhoro wigie equitable distribution of resources. Haha ni kuga angikorwo ni ta mbeca uria ikoragwo igikinya thiini wa motungata matiganite ukona ni kurakorwo na gukinyira kwa Wanjiko na ni kuhuthira area ina andu aingi uria maraheo mbeca kuringana na counties. Uhoro uyu wi haha ni wiyumiritie karatathi ga gatatu na kondirona mamwe ma maundu maria thirikari yakoragwo ikienda gukinyira ni uhoro wigie namba gukorwo ikiiganana na kana kuhimbiria kuongerera namba ya atumia thiini wa utongoria wa bururi na riu kahinda gaka we have 7 governors. This is a mark big for gender equality. Gender equality yari undu umwe warongoreirio muno riria twaragiria horo wigie the devolution na gakiona gukorwo na governors atumia ni undu ukoretwo kuo mwega na ni gukiririkana kinyagia utongoria wa ukabere tutiakire na governor ingi maroka mongererekete na kinyagia kanjo riu ya magavana iragitongorio ni gatha imwe ya kuma kuria kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru. Gakiona ni maundu mega hakinya ni ya bunge orotaguo ni kuri na namba nene muno ya governors. Reke huthire governor amwe gutamburukiria ni tari kunita Susan Kihika kuria kaunti ya Naikuru. Governor wakuo ni mutumia Susan Kihika. WCW muthenya wa muthenya tukimakungwire Wathikura ni mwena wa Homa Bay ona kuo kuratongorio ni mutumia na tionge ni Gladys Wanga ona mutumia ugikoretwo ari utongori-ini muhari wa mbere na njira nene muno makiria tuthikuria Embu County ona kuo twina ngatha igwitwo Cecily Barire nake no mutumia ratongoria county iyo. Kwina Wavinya Ndeti kuria mwena wa Machakos orona ke no mutumia na aragitongoria county iyo ya Machakos. Kwina Fatuma Achani Achani nake ni wakuma kuria county ya Kwale onake twagithie na mbere kumukungwira gatheti gikungwira utongoria wa atumia thutha wa miaka 10. Ririkana turarora ni ke devolution yarongoreirie ni gender equality na gwakionekana beno ni ongererekete muno na njira nene. Fatuma Achani ndauga wa kuria Kwale. Kwina Kawira Mwangaza uyu ni wa kuria county ya Meru na turakionire Mwangaza agithie na mbere na gukihugwo mahuri horo wige mainie na gukorwo gikiandika andu akuma family yao mawira na kumahe mawira ma county. No haha turarora atumia utongoria wao na tugakiona mundu waku ugwitwo Kawira Mwangaza niwe aratongoria county ya kuria Meru no akorirwo agicagurwo na kiama kia independent koguo ni kuonania kuyukio kunene muno kwa utongoria wa atumia and especially kuria county ya Meru. Na finally twina Anne Waiguru Mubi Waiguru nake ni wakuma kuria county ya Kirinyaga na njokere ringi ni twakiona niwe utongoretie kanjo ya magavana na devolution ikigimainie na devolution conference ikiri kuria mwena wa Eldoret. But the big question ni rayumeria haha, do women bring special qualities to leadership positions such that they would add notable value to the devolution? Kiuni kiuria kiega muno makiria gatheti iroria ona thengia wa gukorwo tuhimbiirie positions ta ici cia atumia na tugakorwo tukimakuruhania thiini wa utongoria wa bururi na makiria thirikari ici cia matura iria turakiuga nicio cia magavana positions cia magavana. Gatheti ni iroria kiuria ni magukorwo makirehe kwiyumiria kwa utongoria mwega
we na kinyagia horo wegi gotigerera ni makoro makirehe notable value to devolution ekindu kingioneka mogaruruku mangioneka kindu tangible kindu tungikera hira tuge utamburukia wa mahinya ni wakorirwo gikuruhania atumia na ni makorirwo makirehe kina na kina thini wa devolution kiu nikio kiuria kiria gatheti iroria ruci niwe host wa conference ino iragithie na mbere kuria Uasin Gishu ona messages citiganite cia kuma kou county ya Uasin Gishu oro hamwe na deputy governor wake na ndino na macori ma maundu mamwe maria magitamburukitio gatheti-ini ino nitukumurika na njira nene ndiona horo wigie githomo na nikirakorirwo gikimurikwo na warie muno makiria thirikari iria iriga gukorwo ho ya Uasin Gishu hau kabere gitongorio ni Jackson Mandago niramurikirwo na warie muno makiria kundu makungeiria ciana wara hakinya ni uheani wa scholarships kuria bururi wa Finland na macio matigikiariririo haha ithu turamurika devolution hakinya ni county government ya Elgeyo Marakwet hari ona mamwe ma maria magitaririo horo wigie utungata wa mathibitari the Moi Teaching Referral Hospitals maundu magitiganite uhoro wigie waki wa mafarafara county government of Machakos maya mothe nitukumurika wavinya date ni ndirona ari umwe wa andu aria makiariririo na njira nene hakinya ni kurehe mai kuria mwena wa Ikamba makoragwo mari mathina manene muno makiria kogwo o mundu wothe gavana wothe ni araheana report yake ndeiga guthoma report ya county iria citukonie cia Mount Kenya region na nicio Kiambu, Murang'a, kuria Nyeri, Kirinyaga, Embu, Meru, Tharaka Nithi, Nyandarua na partly kuria kundu gugwitwo Laikipia. Icio ndina interest ya kumenya mamwe ma maundu maria makoretwo magikirehwo ni devolution kana utamburukia wa mahinya hakinya ni devolution iria turakiariria gwa kahinda ka miaka 10 nitukumurika macio na warie muno tukigira thiini wa gatheti rucini rwa umuthi ni ndacihutia no nituko tugikirikana wa ndanduku muno makiria no tukimurika ripoti ige tukurumurika uhoro wigie kugacirithia urimi thiini wa county ya Naikuru ari kuongerera githimi gia fertilizer oro hamwe na ukurora urimi uria kugacira ni ukuririkana fertilizer ni rega ukorwo kiguithio thogora kuma 3,500 na nigethe korwo gikinyira 2,500 no horo wa kumakania ndakongithoma report imwe kuma kuria county ta cia Garissa na ndakongigwa ateti kana arimi akuma kuo makiuga fertilizer ino ndiri iramakinyira to Garissa ni kuma kinyagia matura matiganite ona thengia wa thirikari gukorwo kianirira ari njira imwe ya kugacirithia urimi na gukoma kirehe security ya irio guku bururi-ini ona kuguithia thogora wa muturire fertilizer ino ndiri irakinyira andreketwa mukira mawoni oro hamwe na mutongoria bururi na mbere na kwaria ndereti yake igie kugacirithia urimi na nigetha tukione macio tukiingira thiini wa kumurika gatheti rucini rwa mothe. Kaunti ya Naikuru ikoretwo iri ya gatatu bururi-ini hari uhuthiri wa fertilizer iri ikoretwo igitambio ni thirikari kuringana na ndumiriri ya mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto hindi ya kugira uhoro Mr David Chepkuoni mwena wa Njoro na riu mubango ugitigara kuongerera githimi giki kuma ngunia 300 nginyagia ngunia 600. So na mbolea ikiletwa karibu na nyinyi pia mfanye bidii. Jambo la pili ambalo tutafanya tena kwa sababu nia yetu ni kuongeza ile chakula tunazalisha. Kwa mfano mahindi mwaka huu tunataka kusukuma from about 44,000 bags 44 million bags tunataka tufikishe 61 million bags. Ya Ruto ni oretia magavana othe gwitikira guteithiriria thirikari nene hari utambia wa fertilizer icigo-ini ciothe bururi-ini niguo gutigirira ati arimi othe ni makinyirwo na kuhimbiria muoroto munene ari kuongerera magetha ma mbembe kuma ngunia milioni 44 nginyagia milioni 61 mwaka-ini uyu. Tulikubaliana na magovernors ya kwamba tukileta mbolea kwa depot ya cereals
tunataka hiyo mbolea counties watusaidie kusukuma kwa wananchi. Nimeitana tena juzi na nimeuliza governors wetu wote tusaidiane na wao katika ile inaitwa last mile. Ndio mbolea ipatikane karibu na wananchi. Ndio kila mtu aweze kutumia mbolea, asihangaike kwenda kutafuta mbolea kilomita 10, mbolea ipatikane hapo kilomita 2, kilomita 3, kilomita 4, ndio kila mtu aweze kushughulika na mambo ya kilimo. Oho thirikari nĩ ĩgathĩkĩte kĩgĩna kĩa gũteithĩrĩria arĩmi kũrĩa marĩkombaga ngombo nĩgetha mahote kũgũra bataraitha na kũhingia mabataro mangĩ ma ũrĩmi. Tumeongea na watu wa tumeongeza pesa ambayo inaenda kwa AFC, wale mnaweza kwenda kukopa seasonal credit ndio mupate pesa ya kununua hiyo mbolea. Mjipange na hapo, panga cooperative kidogo, governor atawasaidia na cooperative officers, alafu ndio tusaidiane ndio muweze kupata pesa ya kununua mbolea zaidi, ndio tuzalishe chakula zaidi. Onaguo ũrĩmi wa iria ndũtigĩtwo na thutha, kuona atĩ macini cia kũhehia iria 30 nĩcio ciharĩrĩirio kaunti ya Nakuru, nake Governor Susan Kĩhĩka akĩrio gũtigĩrĩra atĩ macini icio nĩ ciagĩa gwa gũikara. Milk coolers ya Nakuru County, they are about 30. Governor waanze kupanga mahali tutaweka ndio tukutumie kukusanya maziwa na tuhakikisha kwamba maziwa inapatikana correct quality, ndio pesa ifike kwa wananchi wa Nakuru County. Nginyagia ũrĩmi wa mahũa ma pyrethrum nĩ ũgũkĩrio nĩ thirikari ya bũrũri ũnyitanĩri-inĩ na kambuni kuma bũrũri wa Amerika nĩguo gũtigĩrĩra atĩ bũrũri wĩna njĩra njiganu cia kũingĩria kĩgĩna ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia wonjoria. Mimi nataka nikubaliane na nimpongeze gavana wenu mambo ya kilimo ya pareto. Mimi nitakuja hapa hivi karibuni kwa mambo ya kilimo ya pareto, kwa sababu pareto Kenya ilikuwa ni nchi number 1. Wakati iliharibika duniani kote. So we have already, kuna kampuni tumekubaliana nao, kuna serikali ya Marekani inafanya kazi na sisi. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. We'll have the presiding bishop leading, then we'll have the conference Kerejea tumulike gazeti tukinyitana na Eston. Good morning. Good morning to you. Karibu sana. We are glad to have you. And I'm happy to be here. Asante sana. Ethia mwiroreri witũ nĩtũgũgwetereire na nĩgetha tumulike gazeti citũ ũtũithĩranirie nĩ tondũ nĩ ũgĩciraga o wega. Asante. Geithie mwiroreri witũ harĩa angĩkorwo agĩtwĩrorera na itananjia nyambe ndume rambirambi ciako kwe Mheshimiwa Castro Njima ni member witũ wa MKUSA anakorirwo agĩtigwo nĩ mamu wao tũramũhurũkia ũmũthĩ. Pole sana. Na geithie mwiroreri wothe wa MKUSA harĩa arĩ na ndĩmwĩre twĩ hamwe. Nĩguo. Asante sana. Ndunagĩtwĩra wewe niĩ njĩtagwo Eston Maina na nĩ mwĩgi kĩgĩna wa kĩama kĩu gĩtagwo MKUSA kĩu ndĩragwĩta. Oh yes. Asante sana, karibu mwĩgi kĩgĩna. Asante. Treasury. Rĩu treasury-inĩ. Haya, tukimulika gatheti citũ tuna gatheti ya The Standard horo hamwe na gatheti ya The Daily Nation. Ndako ndamulika horo wĩgiĩ the reality check uthio wa gatheti ya The Daily Nation oro hamwe na gatheti ya The Standard irauga where they na ni commissioners IBC aria makirugamirie githurano kiria kiariho kiria riu ni gwa kahinda ka miaka kia mwaka umwe kuma tucagurane ni twambiririe na horo wĩgiĩ the reality check. Tumulike gatheti ino ndiuka ngiguthomere. Okay. Ngiguthomere. Uthio wa gatheti ino rauga atiriri, the clash between new policies and prevailing situation. With the initial strategy seemingly failing to tame runaway fuel cost, President Ruto administration has been forced to restore the compensation to oil dealers to caution consumers from higher pump prices, but to navigate on political backlash after condemnations of subsidies. Officials have another name for the intervention as the traders are set to be squeezed further. They don't need to subsidy, maramita compensation.
haha nĩ thirikari rĩrĩ nĩ thirikari kũrega gwĩtĩkĩra mahĩtia na no ona mũndũ mũgĩ nĩ arongagwo na rĩrĩa thirikari yo ya hau kabere yekĩrĩte subsidy ĩno nĩ kuona yonete atĩrĩrĩ maguta mangĩthiĩ igũrũ rĩ thogora wothe wa mũtũrĩre kiujumla no nginya ũthiĩ igũrũ thirikari ĩno ĩkĩhũthĩra gĩthũri ĩkiuga nĩ kweheria subsidy ĩrĩkũ ati consumer erĩhĩre kana bũrũri wĩrĩhĩre maguta maguo no kamenya nĩ andũ aingĩ mũno mara depend na maguta na matingĩhota kũrĩha thogora ũrĩa wĩkuo thaa ici wathi so it is important thirikari ĩgakorwo ĩgĩetha subsidy handũ ha kuongerera mũmbunge mũcara kaba tũhe mwananchi subsidy ĩno asante macio nĩ mamwe ma marĩa makĩrĩ ngathĩti-inĩ ĩno it is not compensation not subsidy states say it is compensation not subsidy state says on fuel prices ũguo nĩ kuga atĩ Eston nĩ tweregereire rĩngĩ thogora wa maguta nĩ ũgũthiĩ thĩ kana ũgũtigwo harĩa ũrĩ kana angĩkorwo nĩ ũgũgĩthiĩ thĩ nĩ kaũndũ gatakũhanĩka na rũciũ Okay, thirikari nĩ yonete bata wa thogora wa maguta gũthiĩ thĩ na nĩkĩo ũrona ĩrarehe subsidy in the name of compensation haha no rĩtwa tũrathakĩrwo narĩo it is just political language no subsidy ĩraheana tondũ compensation na subsidy no nĩ gũteithĩrĩria ciothe nĩ gũteithĩrĩria cirateithĩrĩria tondũ nĩ cionete maguta nĩ magũthiĩ magĩthiaga na igũrũ okorwo matikũheana cushion nĩyo marahe mwananchi so in the future nĩ ngũ expect maguta makorwo magĩikũrũka tondũ mangĩambata makĩria ma hau then we have a crisis as a nation. Okay. Koguo nĩ ta kuga thirikari ĩragĩka maũndũ marĩa yakorirwo ĩkĩhũra thirikari rĩu gũkorwo ĩkĩgeria gũikũrũkia harĩa thirikari ĩyo ĩngĩ yatigĩte because no nĩ monete no makanyuĩra rĩu ũtakanyuĩrĩire ndoĩ nĩ karĩrĩta rĩu thaa ici nĩguo maramenya kenaguo ũrugarĩ wa kĩratũ ũiguĩkaga wagĩkĩra bas nĩ ũrĩa ũgĩkĩrĩte. Haya, asanti, hiyo ni gazeti ya The Daily Nation. Hona wege mitumba, importers of second-hand clothes should brace for a 20% duty on imported garments as the government seeks to revive the textile industry and promote a local products. Kaundu kau karadirikania rĩrĩ. Rimwe siasa citũ cikoragwo ci double standards tondũ wa rĩrĩ. Ũgakora hĩndĩ ĩno Azimio yekaga campaign rĩ. Yes. Raila nĩ ahũrirwo mũno nĩ kuga mitumba nĩ ngocia augire nĩ ngocia might for lack of a better word na akĩhũrwo mũno nĩ kuga atĩrĩrĩ he bata tũnine mitumba ĩno nĩguo tũkĩrie iganda citũ na nona rĩu ũguo no ũguo thirikari they reading from the same book no harĩa rĩu ciugo itahanaine na CS rĩu wa trade kuria nĩ arakĩonire bata wa rĩrĩ wa gũcaution kana gũteithĩrĩria iganda citũ and how do we regulate that nĩ tuka make sure importation ya mitumba ĩno rĩ nĩ taxation nĩ yathi igũrũ hanini nĩguo ona ũrĩa ũragĩtuma gũkũ fundia magĩtumagĩra thuti njega rĩ ona makahota kũgũrĩrwo kĩndũ tondũ angĩkorwo mũtumba ũraingĩra ũkona mũbuto ũragũra na 200 no fundia aragũtumĩra na ngiri hau nĩ harakorwo na kaũritũ hanini but tũroraga andũ aitũ rĩu rĩrĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro hĩndĩ ĩyo akiugĩte mitumba nĩ nguo cia maiti amanishaga atĩrĩrĩ nguo ici nyingĩ tũkoragwo tũgũrĩte kuma kũrĩ andũ maumĩte gũcihũthĩra ona ngari iria ciũkaga Kenya most of the time cikoragwo ci 8 years old the same applies to mitumba ĩkoragwo ĩ nguo yanekirwo na akiuga ũguo kana nĩ mũndũ warĩ na nguo ĩyo akĩmĩte not necessarily agĩkua rĩu I think he was misquoted on that. Haya, ndeithia gũthathaũra haha hegie thitima ĩ goro mũno per unit ĩrakorirwo ĩkĩongerereka kuma ciringi 4.02 to 4.46 no gatheti ĩrauga atĩrĩrĩ power no respite for households and business facing at 1.7% increment in electricity bills after fuel energy charge rose to 4.46 per unit from last month at 4.02. Exactly. Oria ngũkwĩrĩte thogora wa maguta rĩ ũthiaga harĩ indo ciothe tondũ ona thitima ici production yayo no ĩrabatara maguta na kĩrĩa kĩratũma thirikari wone ĩkĩgeria kũrehe compensation ĩno nĩ kuona ĩrona the ripple effect tondũ ĩrĩa ciragia maguta no maguta aca maguta nĩ kira kĩndũ tondũ maguta nginya thitima ĩyo tũrahũthĩra thaa ici production yayo ĩrahũthĩra maguta ona irio iria tũkũrĩa ũmũthĩ cigũtũkinyĩra na njĩra ya maguta tondũ ngari iria ciratũrehera no nginya ciĩkĩrwo maguta so
Kenya Power thogora wa tokens guthi iguru. It is just one of the many effects. Ori wagekira thiko ici ona ongigekira ngiri ona ndegatira igwa no nginya kararira tu ona ongikira ngiri ganda gwaku nyumba na tene thire na kiganda no reke njuge kiama gitu ni kinene na nturi arata makona iganda no na itare na kiganda ri ona mucii ni njui ngiri yaheaga ki na ni njui tha ici ngiri irakuhe ki riu ugakora tene ingĩekĩrire 500 gatiarĩraga no rĩu ndĩrekĩra ngiri na gakaina ta success na kagambaga ũru mũno haya hena ũhoro ũngĩ wĩ haha page last page the back page ya ngathĩti ya The Daily Nation yauga relief for consumers as food prices fall. Do you can wonete ũrĩa irio imwe igwĩte thogora imwe nĩ igwĩte no ngathĩti rauga atĩrĩrĩ sugar prices went up after the government suspended local milling. Food prices expected to drop as harvesting starts. But hena but ne indo iria muno cironeka thogora ndũgũkorwo kĩgwa hena cukari hena gĩtũngũrũ na certain maize products. We kwanja gĩtũngũrũ ndĩraigua makĩrĩra atĩ ũragũra gĩtũngũrũ gĩa ciringi 20 ũruge nyeni cia ciringi 10 gĩtũngũrũ gĩkĩo kĩna goro kwĩ nyeni ndĩraigua makĩrĩra but it is very true. It's true. Gĩtũngũrũ kĩrĩa kĩega size karĩa kega rĩ karauma ciringi 20 kamwe ndĩraigua makĩrĩra no twambe tũcokerie Ngai ngatho tondũ irio thogora wa irio kogwa ni undu wa mbura ni raturĩire ni turakoretwo na kahinda tutararĩ na mbura na ni turona andũ aitũ magĩkĩgetha hau ha cukari kaingĩ no cartels ciria cikoragwo bũrũri ũyũ ndĩrakwĩra nĩ nyingĩ tondũ ndũgecirie production ya cukari ya bũrũri ĩraninwo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ because there is someone who has the tender and needs to import the sugar nĩkĩo ona tũkĩhũrwo gwĩ iganda citũ ũkaigua ta rĩu aloriu mahũraga etagwo China Square agikorwo mamihũraga na interest njegari ya guteithĩrĩria mwananchi it is good rĩu thĩna witũ ũkoragwo we motive nĩ ĩrĩkũ tũkoragwo tũkĩhũra kĩganda gitũ nĩguo mũtongoria fulani arehe container yake that is the problem we have in this country haya tukihukia maundu ni makwagira ihoro wigi cukari ngathĩti rauga sugar prices went up after the government suspended local milling marenda rĩu twĩke importation ũkarigwo atĩrĩrĩ angĩkorwo we have the capacity mumia zado no marakũria igwa ici marenda cithie so if we don't do local milling why do we need to import services that we can do na Kenya ũkoraga tukiimport indo nginya itara make sense no ũkore nginya bũrũri ũkiimport toothpick na twĩna mĩtĩ ũkore tukiimport ifiriti why do we have to import sugar when we can mill our own sugar wehokeke ku thirikari ĩno nĩ kũruta wĩra tondũ ndĩrona rĩu bottom line maũndũ twacokanĩrĩria mothe nĩ ta marenda gũkorwo makĩrehe mawĩra motungata thĩinĩ wa local industry ni citũ rĩngĩ mbeũ njĩthĩ hau niho ngũkĩonera mawĩra. I would say thirikari ĩno nĩ very confusing ũrĩa ngũrire ina double standards nyingĩ nĩ ta gũtest ĩratest maũndũ wa mbere nĩ ũkona nĩ ĩrambĩte kũhũra local production ya ngũ ĩkauga mĩtumba yũke rĩrĩa ĩsuggestirwo rĩu nĩ rauga rĩu nĩ ĩrenda gũsupport local production mĩtumba ya mbere aya ugakora the same thirikari ni rauga ni twafatara mũrĩmi witũ aheo fertilizer nĩguo arĩme ahote go produce akarĩma igwa ashikamba kũrũgamia production now iraria one thing egeka the other one so it is very hard to predict the future of this government because one of the investors ũgũraigua Tanzania makiuga investors aitũ maihũrĩte kwa ũguo tondũ the first ingredient ya business ni political stability no nginya ukorwo na predictability ya bũrũri ukamenya in the next 2 years bũrũri ũyũ ũthiĩte ha no matiramenya tondũ marerwo ũmũthĩ rũciũ makĩrwo ona matiramenya the future of the business okay so it is very hard to predict no ũrĩa magĩthiĩte mangĩtuĩka nĩ makũrũmĩrĩra makinya mau ningĩ no gũkĩoneke kĩhonia bũrũri-inĩ mangĩtĩkĩra gwĩka atĩ gũkĩria iganda citũ ũguo marauga because manufacturing nĩyo
tungiuga ingredient ire gutuhe mawira by the way tungi kiriganda citu ni taisia mitumbe no tungi kiriganda citu ciana citu cio nyingi onokorwo ti ciothe ni ciona mawira tutige kuga ati onoguo no na riu ciana citu tari uguo kurare na issue na guku Uasin Gishu County ati ciana citu cirutite mbia cikahe atongoria niguo cithie cigathomere mabururi manaja tondu ni citete mwihoko guku bururi witu cirona citingiona mawira guku na okorwo ni iganda ta icio ugakora ni irahingirwo tariu kiganda kihingitwo tu import cukari ri andu aria mararutaga wira ku maguthiiko tariu ri wone uria wira ungithondekwo ni twe kwa muhiano ndirenda nguo eno njikirite gakuo kego ndigakagure na nja gathondekerwo kiganda gitu nikio importation tuona iri iguru nigetha discourage gukagura na nja nigetha Eston athondekere riu ngirora mieke ya mawira ri ni ndirona ni hari bata mundu ri kuria baba hari murimi haha murimi uringi ko areka large scale farming ndari fatara aruti ya wira kuo ha hari mundu wandikwo wira tondu baba igikura ni kuri endo fataraitha ni kuri endo dawa ihurwo baba hederefa wa heo wira wa gukua hederefa andu agucagura baba eyo kumigrade yakinya kuria kiganda ri githe uti andu mona mawira bado kwina andu aria marathondeka machine icio engineers aitu ni mona mawira okuo baba eyo yakinya guthie nigetha ituike nguo ri hari mafundi macio githe to mona mawira hari mundu urigura nguo eyo akuma kuo materefo uguo wauga yume kuu na nigetha thie gakiendio githe atio mundu ramigura nigetha riu akamigura kuria bei ya raithi agathie akamiendia goro ungi nake akagura kagoro kau agathie akendia goro riu nona kaundu kanini no ni gathondeka chain ne andu aria mona mawira no riu thirikari handu hayone mawe mothe ri irona atiriri shukari he gitonga kirenda kuturehera shukari tokono ne gatuteithirie na campaign toko ni kira support thirikari tuna njira imwe kanegi so we can maybe suspend local production of sugar for a while kadeno tariu the funny thing about maundu maria mekika bururi uyu ona the reason one niona uniform ya thigari yacenjio so gradually it is simple because there was someone who had the tender ona before thigari cihetwo uniform jeru na no nginya ngiarehire container icio ciake bururi uyu that is the kind of country we have na niguo ndirauga nidire na thina ona maundu mangicenjio na magirire but let us do it with the right motive aya asante sana thank you Eston Maina ni mani uciraga wega turenda kihonia kia bururi wa Kenya agiko thirikari no ike maundu maria irauga ikauga negeka na ina ngoro theru itagutwicithira tatumbikiire kiiho ni ndio niki ndiraigua ni gwika ngacoka ngona ndrakora ucio niguo thina uria wiho ogutire mundu ungihota ku assess thirikari no amenyerere where are we headed todo andu mauga it is either the president knows what he is doing and we have a very good future kana doi na because one time ukona okay ni kama odo future na ndio tuna president muge muno na riu ri mutongoria wa kiti mutongoria wa mugithaniro no ne mutongoria wi kiama-ini kiu kia mugithaniro wetagwo Babu Owino erega kuga atiriri mundu utare mogire agirigicurio ni andu ogire aciraga na ogire no mundu mogire agirigicurio ni andu akigure agucira ta mundu akigu so we can have a very smart president but it's important onake arigicurio ni andu ogire tutigakore CS aitu amwe marathi kurumana nginya Twitter nietekire kurigicurio ni andu ogire birds of a feather they should flock together haya asante sana gazeti ena insert ege devolution gazeti ya The Daily Nation no kigwira tathi ma mothe ni maendeleo ma miaka 10 kuma devolution ya haneka na itamburukitie county oro nini gugiciria oria kuragikorwo thiku icio igigithiaga iria mauko kuri Eldoret magakioya counties imwe mageke kurora kanyene ni nguona Murang'a Kiambu Mount Kenya region counties kaci haha ndakiona Northern Kanithi Reke maitho mwena uyu ngidirona ona yo ya standard ina devolution conference no ino ndakiona county ya Nyeri ihaha na hau guonete Tharaka Kanithi o governor agitariria maundu maria magikoretwo thiini wa county ndio kuri marakingirire rita ria mbere githurano-ini gikira hanikire
amwe magikoretwo kwita muthuri gwitwo mwarimu riu ndirona othe magithie na mbere na gugitariria iri kuria Uasin Gishu tabe ujire tondu wi mutongoria wa Ruto Uasin Gishu iria mahostete devolution hakwijuge githomo tondu wa ivu account ino githomo nikio kireyumiria na niyo raiyaga Ruto itotiengi niyo rakoretwo na scandal yo na ni undu wake hamwe no gukora nginya former governor Mandago uria ne senator thaici anyitetwo na scandal teyo ati aciari aitũ no mathie maingire mihuko yao macange mbia niguo ciana ciao cithie mabururi mananja igathome cigacoka ingĩingĩra mũhuko-inĩ wa mũtongoria na mũtongoria ũcio ti atĩ ndarĩ na mbia ena cio no kwaga kũiganĩra so it's very sad and I hope conference ĩno nĩ ĩkũhota kwarĩria maũndũ mamwe ta mau tondũ ona ndĩraigua Kenya makiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo mĩbango yanyu mwĩkaga gĩthiri-rĩ mũtingĩra Kenya nĩ kũrĩ mĩbango ta ĩyo mũtũteithie bũrũri wothe rĩ mũragĩtũrĩra nĩkĩ thaa ici tondũ plan ĩkĩrĩte ĩngĩhĩmbĩrio na njĩra ĩrĩa njega ĩngĩhĩmbĩrio ĩni no rĩu ũgakora rĩu nginya bũrũri ũyũ nĩ ta tũiguanagĩra wĩiru wakora maybe ũgakora Uasin Gishu nĩ ĩraigua wĩiru kuona Mũrang'a ĩgĩthiĩ na mbere Mũrang'a nĩ ĩraigua ũru kuona Machakos ĩgĩthiĩ na mbere how do we grow as a nation maũndũ maya nĩ gũteithania tondũ ũmenye Mũrang'a ĩngĩtonga Nyĩrĩ thĩne aici makuma Nyĩrĩ moke maiya Mũrang'a because it's the same country they don't need a visa to cross over ũguo no nginya tũmenye ta bũrũri atĩrĩrĩ my win is your win and when you win we win together everyone achieves more very true I hope county ni kwarĩrĩria maũndũ macio devolution conference and Drago twina outstanding areas cia I think 160 billion county city rehete suppliers 160 billion so icio nĩ ũndũ bado wagĩrĩirwo kwarĩrĩrio kũu Uasin Gishu I hope nĩ makuona kĩhonia tondũ niĩ nĩ ndĩrarigwo mũno gĩtũmi kĩa atongoria makorwo makiongererwo mĩcara at the same time tutirĩ na mbia that's why I'm telling you it's very hard to assess the government devolution tukimenya kioneki kia devolution kiari tutambũrũkie mahinya maume thirikari-inĩ ĩno nene maingire matũra nĩ ũrame support na no ũtarĩrie rĩngĩ wone kana nĩ ĩteithĩtie gwa kahinda gaka ka mĩaka 10 turauga wega wa devolution rĩ tũkoragwo na thirikari maita merĩ nĩ gũkoragwo na centralized government ĩrĩa twarĩ nayo hau kabere centralized government yugĩte atĩrĩrĩ maũndũ mothe mekĩkaga headquarter ĩmwe na mũndũ ũmwe ta rĩu ta president no decidaga everything wega wa devolution nĩ rĩrĩ nĩ kũ decentralized mahinya maya rĩ magacoka matũra-inĩ atĩa ta rĩu president ta rĩu hĩndĩ ya Moi tugĩrĩ kana hĩndĩ ya Kibaki haha Harambe House ndangĩhota kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kũndũ ta kũu Uasin Gishu no rĩu governor wawe kũu nĩ akũmenya na nĩkĩo ũronire nginya tũgĩkorwo na bara kũndũ gũtarĩ kwagĩa bara ta Turukana gwakorwo na thibitarĩ ũgakora kwĩna nginya referral hospital kũndũ ũtangĩeciririe no ũkorwo nginya na dispensary ũguo I do support devolution wega mũno ona andũ maugaga atĩ devolution ĩno atuongerera mũrigo tondũ the nature ya atongoria aitũ nĩ mĩkora ũguo ĩkauga no corruption tũra decentralize but in as much as corruption is not good I would rather tukorwo na atongoria aitũ aingĩ ona okorwo nĩ corrupt gũkĩra gũcokia mbia icio ciothe he mũndũ ũmwe because now twa centralize maũndũ maitũ wakora tene ona ũngĩendire kĩbandĩ no nginya ume gĩcagi ũke Nairobi without these huduma centers andũ aitũ magĩreka atĩ so decentralization is very important ũgakora services imwe ta tugeta kũrĩha arimũ ICD maũndũ mamwe ti maũndũ ma gũtwarĩra thirikari nene these are things we can handle at the county level no kĩndũ ta thibitarĩ rĩmwe rĩ he bata thirikari ikanyitanĩra because now ũgakora gwaka thibitarĩ is very expensive wacirwo ta mũndũ ũngĩ ndĩrarĩ nake wĩtagwo Mbuthia aronaga motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩ ona macokio the national government it should be a joint effort tondũ nguona hena bata wa nginya county rĩmwe nĩ twagaga ta rĩu he county ndĩracerete ngakora nginya ma chief officer ona matirĩ makinya Nairobi na matiũĩ ĩmwe na ũrĩkũ so with that reke ndiga tuge ha kĩng'ang'a-inĩ no that was saddening tondũ acio nĩ andũ arĩa magĩrĩirwo gũtuonia mwerekera county no wakora county ici citũ no wega nĩ irahe andũ aingĩ mawĩra no we have so many inexperienced people and a docket like health ti kĩndũ gĩa gũthaka nakĩo ũguo hena bata rĩu magakorwo makĩnyitanĩra na thirikari nene ũhoro wa ũtungata
wa mwere ni ndikona it should not be solely left to them. Okay. Haya nitukurora tuonera guguthie no iyo ni horo wigi devolution na ni wagweta horo wigi bill wage bill gukorwo eri iguru muno na suppliers matirarihwo ngarigwo atiriri thirikari ya matura nituge ni ta muhiano gukaria hindi yo kwaragia ku imagine kana ringi US nikio kioneki monete okafere gwako ni gukona senate kuria ni ma senator uria tukona ma governor gugurora gogo actually ona toro no ni riria to introduce katiba no jeruri andu aria tuwe muno gisiasa aria moikaine mabingwa maro wagira gite gia senate turumeshiragia under our constitution ri mahinya maria makoragwo na senators a America au Obama hindi yo nao ni maguka heseni magikora guku ri ra control kigina ni governor no na mahinya riu gikora hinya witu hatu wikire watho ini twawikirire mbia-ini nikyo gakora senator no wagirirwo gukorwo akirora uria governor aruta wira uguo in real sense no ra oversee wira wa governor no governor ndagirwo kindu ni senator tondu senator no ndakiri kinya na kigina wajiko ndagirwo kindu ni senator tondu senator ndakona kigina kia ona macira maingi ma governor nyona magithie makumuhagura kana ki mothe nyona makigwa tondu niwe uraki ma control akirina kibeti ya gugithie aria nao kana haya na how it's built jokyo kirini kiuri don't you think county government ne fatie kwirugamirira angikoni county yake ya bure motungata maya mari thini wa county yake buko ni tufarafara tutu nini twakagwo ni kura ngani tuo Kenya rural authority tutu nini tukura na kera tufara tuo ko ni twa county government don't you think ugania wa magoti within the county ni ufatie gutwarithia na mbere maendeleo makihea kigena gia thirikari nene gikoni kumahura kila mahura njeki wega wa gukorwo thirikari ya county kigairwo kigena ni thirikari nene niri rimwe oria ngurire hena a lot of inexperience in the county government because this is a new phenomenon tikindo tumenyerete na okoro hari andu magiikire ni magavana itwa mbere because it was a new idea gutire mundu wakoretwo akira thirikari ya county before ugakora nginya matire marahota kurogota magoti wega piu. Most of our counties you would be surprised magoti turogota gata 50 to 60% tutire twahota kurogota 100%. No riu hena fata wa thirikari nene gateithiriria kundu ta ku niguo thirikari ya county okoro ni kundu ta taru ogethie kundu ta Thamburu kana Turukana andu acio kumarutithia magoti ati nyokuhota kuga guku andu marihe parking na thimu okay ku makoria parking na it has to be manual ngedariho ni athamire so it is very hard it is very hard for them but so far so good nigiuga ni negenete ni haria tukinyete of course tutire turakinya piu but we are making progress we are making progress so if I was the president for now orege kanoga you cannot gain 50% because now the BBI has suggested tokinya at least 35% a county no gweshiria he fatare ati suggested 35% yake ya magoti ya bia cia bururi ciothe cikaganio cigatwarwo county wholesomely 35% so the 35% is distributed in the 47 counties among the counties but I think it should be a 50-50 kind of affair. I think governors are near my president they are respecting na in as much as thirikari nene rafatara kigena kiao gya kuran ministries na kiri I think to amwa ko decentralize power, let's decentralize the resources too. Don't you know decentralize mahinya no bia no you did my 15% asha it's important magavana maitu naguo ona mahote kuruta wira niguo na by the way tuhote leo kugia confidence ate no makeri fitari nena na kila kido mageheo I think 50% no mahote ku manage. Okay asante sana iyo ni gazeti ya The Daily Nation ile kile no horosho gethe wegie devolution ndia tuikirie tugicokereria ntukumurika uthio wa gazeti ya The Daily Nation tondu kuroneka ungigacagurwo tuike ta IEBC commissioner waia gukoka handu haceke mucara guo ni mwega wira ucio ni mwega bako ni ihinda riu ya githurano marauga onaga maumiro ugu press brief ukamenya basa moga githurano ke decide agwo ni uri uratarakura haya
Netukurora tondu ngatheti iroria where are they akina Cherera na mundu wetwo Cherop mathire ku mwaka umwe muhituku thutha wa twathurana marekereria maumirira ma githurano na tugikiona kuri maundu meyumiririe riu mathire ku tukumurika horo cio twina Eston Maina niwe treasurer thiini wa kiama kiria tongoragia kana ruhonge ruothe rwa arutwo a mathukuru ma universities thiini wa studio citu na ninge no tukumurika na warie maundu makigemainie na opinion yuma haha irauga ati kunanira njung'wa gatagati ga thirikari oro hamwe na mung'ethaniro macio ti maundu tubati kurora tubati turore thutha wa mwaka umwe gucagura thirikari ituikiire atia. Dennis Kifara niwe uheanite opinion iyo karatathi-ini ga kanana ngatheti-ini ya The Standard. Reke tuikirie turugie itharia thaa igiri niguko ngicokereria ni njitagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari twina Eston Maina thutha wa kahinda gatari kuraihu. Levi Property Deal Limited ni marakurehera Shina Gardens Phase 3 na area iri matu o hau mutu wa Mwaki Shopping Center. Shina